Maria na Shipai Wanjiru ni mũrutwo wa kĩrathi kĩa grade 1 thukuru-inĩ wa mũthingi wa Muridoko St Joseph na akoretwo akĩgucĩrĩria andũ aingĩ kuma na mũbango wake wa kũhĩmbĩria marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya ũhandi wa mĩtĩ. Na Shipai wa ũkũrũ wa mĩaka 6 akĩgwatĩra ngerenwa ya Tiny Little Miss Kirinyaga kũrĩa ahandĩte mĩtĩ 1000 ya matunda mũgũnda-inĩ ũyũ. Na Shipai arongoreirie kuhanda mĩtĩ 10,000 na kugucĩrĩria runake mũbango-inĩ ũyũ. I love nature and my project is one girl, one tree. I believe that every child can help fight climate change by planting a tree. I believe hope grows when we take care of our planet. I saw people cutting trees. I came with an idea. I will plant fruit trees to give us fruits. We'll sell them to give us money. I stand here as a little girl with a big dream about a green Kenya that was full of life and clean fresh air. Kũringana na nyina Masikirebu, mwarĩ ambĩrĩirie modeling arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 3 na kũingĩrĩra maũndũ-inĩ ma marĩa matũrigicĩirie akĩhanda mĩtĩ, kĩoneki kĩrĩa makoretwo manyitĩrĩire. This journey started back in 2023 when she was only 3 years old. We attended a pageant. Parallel to that, as I go about my duties back home, I realized Maria has a passion for planting. She would come with me to the garden, would plant vegetables, and as she grew up at age of 5, that is last year in 2025, she started planting fruit trees. Mũrutani wake Faith Shoba akiuga kumana na kĩo kĩa na Shipai, arutwo aingĩ makoretwo makĩenda kwĩingĩrania na mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ. Ngoretwo na mwana ũyũ kĩrathi, ũyũ nĩ mwaka wakwa wa 3 na nĩ mwana very passionate, very outgoing, very vibrant, nĩ mwana wendete socialize na network. So twarealizire nyitani ndarealizire mwana ũyũ ena kĩheo rĩrĩa augire at a lesson, an environmental lesson, tukiarĩrĩria ũhoro wa environment and what you see in the environment, na akiuga no ende kuhanda mũtĩ. Twana twitũ nini twairĩtu twendete guthaka muno, nĩ tukoragwo twina motherly love, nĩguo twokire na campaign ĩyo nĩ tondũ nĩ mekunacha mũtĩ, mwana wa mũirĩtu nĩ akũhota kunacha wega. Ndiraringanisha mwana wa mũirĩtu na wa mwanake, no mwana wa mwanake rĩmwe nĩ akoragwo na mũthako mũingĩ na ti ũru, nĩguo tuga mwana wa mũirĩtu nanjia gunacha na campaign yake nĩ ya mĩaka ciana iria cihandaga mĩtĩ nĩ kuma mĩaka 5 nginya mĩaka 10. Tukietha a day na the entire classmates na tukihanda mũtĩ ũmwe cukuru. After we planted the tree, ciana nyingĩ nĩ ciainũkire na that message home. Koguo nĩ mathire na magĩũka na mĩtĩ mingĩ mũno. Rĩu tukiumia ta initiative na tukiwa tondũ nĩ waragĩtuĩkire pioneer wacha tufanye nini, tumuunge mkono. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa Muridoko St Joseph kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.